Tire kindu gikorwo gikega ta kuheana thakame mwiri wa mundu Ngai atumbite ati no tuhote gukorwo tukiheana thakame igithondekaga inene case waga kuheana ri o mieri 3 thakame mwiri ni uthukagia igathondeka ingi every 3 months now na muno iria twitaga red blood cells na icio thakame ri ni ikoragwo ikiheo andu aria mena mirimo tofauti ni kuri andu maheagwo tondu ni magia trauma ni magia mwana ni thakame o ni thire thi na icio kaingi tumaheaga iria twitaga the red blood cells ni kuri andu maheagwo tondu mwiri wao nduri na uhoti wa kumatia thakame mangitemwo no ma bleed na mutwitaga cells twitaga platelets ni thire thi muno ne icio ri na ni kuri angi makiheagwo riu tondu matie na clotting factors thakame idea ri koragwo i component igiri imwe ria twitaga the plasma ingirutwanio ri koragwo i karatari pale yellow na ni kuri iria the red blood cells mundu ria uikaine wanaheana thakame nyingi pio mundu witagwo James Harrison James Harrison ri ni mundu tumaa njitikie Ngai ndekaga undu hatari gitumi ni muthuri wa ciario 1930s kundu gwitagwo Australia teenager ri in 1951 ni athire akigea na infection ya mahuri na yanindire ekwo surgery imwe yari nene muno maathikwo ire kuheo pint 13 in the process ni akiria kihutio ni kiundu kiu to ni ahonire na athie ahona ri ni augire ni ariheanaga thakame woka 1960s ri ciana ikianjia gukua kundu gugwitwa Australia nyingi muno thirikari ya Australia gika research yeka research yari araicire hari nyamu itagwo anti-D iria tumaga thakame ya muciari ire irege kumatch na ya mwana na maro thakame yo ya mundu gwitwo James Harrison ri magikora niri makimo approach muthuri ucio ni arakwire I think last year na arakwire aheanite thakame maita 1,000 na 100 ria 73 ahonoketie ciana in Australia itaritwo na igaku na magetikia milioni 2.4 thakame niri product nyingi na andu aitu ni mekwenda maheane thakame na kuma na thakame ti kuga kwaga kuheana thakame ni mahita to na waheana mwiri ni gwika atia no guthondeke ingi hari kugaga ari myth ati mundu aheana thakame tugaga no agie na kisunguzungu ikoragwo i 2 factors one tonu wa guithia volume iyo ri mwiri ndumenyaga ni thakame waheana mwiri tuana wa lose ta accident kana ni tagutihia itikathi na it's on that tuheaga mundu soda so dekoragwo nyue volume iyo waheana ya icokio mwiri ndukumenya uria gwathie now ni kuri dizziness kana kithiurwa kingi kingirehwo tondu mundu uyu ri ona ni amakire na njia komakari iyo ni party imwe ya guthigina nikiona mundu athigina akaigwa githiurura akajia ko panic no aringike so icio ni party imwe thakame ri ni kuri andu tugiragia with an exemption muthuri araheanire thakame nginya miaka 83 au 81 kaingi tugaga ya kinya 15 uguo mundu ucio kaingi to andu acio manjagia kuya na mirimu ri ni tuga no matige kuheana thakame andu amena murimu bloodborne ta HIV kana hepatitis B iria ngigwatanio andu aria mena uncontrolled blood pressure regi andu amena sukari ni ukoraga regi andu aria level yao aria meuthia kuheana ni nini kana ari kunyua njohi na drugs indo icio no na andu makiro tutikoya thakame okay atiriri ndagĩtarĩ shesheni hakuhĩ nawe.